Nĩ ngatho ũtogwarĩkia gũtarĩria mwena wa studio nĩ matwĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na kana gũtambũrũra na njĩra ndaya ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ wa meciria makĩria kũrĩ andũrũme, kuona atĩ rĩmwe mũndũrũme nĩaga mũndũ angĩkaĩra, rĩngĩ agekora rĩngĩ mũgakora rĩngĩ ena maũndũ maingĩ na atua gwĩka gĩko maũndũ macio magakorwo mathiĩte. Reke tũnyitanĩre na ikari matwĩre gũthiaga atĩa rĩrĩa mũndũrũme nĩakoragwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa meciria kana mĩrimũ ya meciria. Amarĩtwa makwa nĩtagwo Ndamboem kuma Kirinyaga gũkũ nĩ Kĩrũgũya. Ũndũ wa mbere mũndũrũme kĩrĩa gĩtũmaga agũmĩrwo nĩ meciria nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩciria mũno, agakĩria gĩthimi na kĩongo gĩgatuĩka gĩa kũrũga. Nĩkĩonaga no mũtigane na mũndũ mũrũme ũmũthĩ ndagĩka ta ĩno ikinya thaa cingĩ mũndũ mũrũme ũcio ndeho, tondũ mũndũ mũrũme ũcio nĩegwĩciragia mwana arĩgĩrĩirwo gũkwĩra mathĩna make. Nĩ mũndũ atakoragwo nake wa kũrĩra kana gũthiaga. Mũndũrũme kiugo mũndũrũme kiumĩte kũrĩ ũrũme, na mũndũ wothe ũrĩ ũrũme ndethaga ũteithio kwĩ mũndũ ũtarĩ ũrũme. Koguo mũndũ mũrũme ethaga ũteithio kũrĩ o wewe mwene. Nĩkĩonaga mũndũ mũrũme thata ici angĩtua gwĩciria eciragia kĩwe, tondũ ũngĩrora nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ family nĩwe akoragwo etereirwo ecirie, nĩwe akoragwo etereirwo eke maũndũ, so ndonaga taka kwĩ mũndũ angĩrĩra amũigue. Ũndũ wa kerĩ, arũme thikũ ici matuĩkire mamĩcene. Rĩu ũgonjere story ciaku na nĩ wĩigue story ciaku ndathiĩ ndaciaria kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo mũndũ mũrũme nĩekuona ti wega gũtinda akĩaria story ciake kana mathĩna make mũno kũrĩ andũ, tondũ nake mũndũ mũrũme nĩathũire gũcambio kũrĩ andũ. Nĩkĩonaga mũndũ mũrũme ndeyaragia kũrĩ andũ. Bwana Karigo, kuhĩrĩria hau twĩre kũringana nawe mĩrimũ ya meciria gũmagĩra arũme na njĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩkĩ makĩria? Niĩ ngĩgweta hamarĩtwo nĩ James Mugo Karigo. Kaũndũ ka mbere thĩinĩ wa mũndũ mũrũme na meciria, thĩna wa mũndũ mũrũme wanjagĩrĩria aroka hĩ kanini, nĩ gũkorwa kuma hingo ĩyo atuĩkire kahĩ kanini. Thĩna ũrĩa ũkoragwo na kahĩ nĩ wagire kũrorwo kĩambĩrĩria, tũkĩoya twana twa tũirĩtu nĩtuo tũroya makĩria tũgatiganĩria twana twa tũhĩ. Rĩu kana kauga kahĩ gagĩkũra gakoragwo gakĩũmĩrĩru atĩ we wĩ mũndũ mũrũme na kena mathĩna mako, ũgakoraga mwana ũcio arakũra agatuĩka mũndũ mũrũme, mathĩna marĩa angĩgweta akorwo nĩ mũciari nĩ atiganĩirie mũndũ mũrũme ũcio. Kĩhonia gĩake gĩa kũrigita mĩrimũ ya meciria kĩngĩrutwo? Rĩu kĩhonia kĩa mũndũ mũrũme nĩ gũkorwo etherwo njĩra ya financially stable, akorwo atĩ mũndũ mũrũme ũcio nĩ arathomithio thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara, na agakorwo agĩfinance na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ti kũrekereria mũndũ mũrũme tondũ atĩ ena ũrũme wake atĩ thiĩ ũgethe we mũndũ mũrũme nĩguo ikaraga, nĩ etherwe njĩra ĩrĩa angĩteithĩka nayo na nĩ ekwĩrũgamia. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atũtarĩrie. Bwana Mũciri, rĩngĩ wanakorwo ũkĩona rĩngĩ mũndũ mũikarĩte nake mũndũrũme no makinya mathaa mangĩ ũkaigua nĩeka kĩũndũ, gũthiaga atĩa tondũ nĩ mũndũ akoragwo mĩrimũ na meciria nĩyongererekeire na gĩkĩro kĩnene? Kĩba marĩtwa njĩtagwo John Mũciri. Thĩna wa mũndũrũme mũnene nyonaga ũkiuma kwĩ mũndũrũme ũcio kwĩiyũria, na nyonaga ngia kuma rĩa twarĩtwana rĩ, tondũ ndonaga mami akĩenda gũthiĩ nduka ona ndĩkabĩka nini no wanjĩtire no ndo nareiyũrie na ndigũkĩra rĩrĩa wiki. Koguo mũndũrũme kuma ũkĩambĩrĩria mbeũ ya gwĩkĩrwo ũrũme nĩ ĩtũmaga mũndũrũme aremwo nĩ kwĩyaria, no ndũ eiyũragia nĩ mũndũrũme, rĩu thĩna wake gũgĩtwarĩra kũ? Na ta njĩra mĩrimũ ya meciria nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Thĩna ũyũ ũrauma kũ hasa? Thĩna wa mũndũrũme wa meciria ũndũ wa mbere umaga mbeca-inĩ, no ndũ angĩkorwo nũrandimandwo for example family yaku nĩ ĩrenda kĩndũ kuma kwĩ we na ndũngĩbota gũ-provide, meciria no nginya mathũke. Financially waga mbeca no nginya meciria mathũke, no mũndũrũme wothe angĩbota kwĩbota ndangĩkorwo na thĩna wa meciria. Koguo thirikari korwo no ĩbotithie arũme magĩage njĩra cia kwetha cia raithi, thĩna wa arũme no ũthire. Macio no mawoni ma aikari a kaunti ya Kirinyaga arĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũrũme nĩma nĩakoragwo akĩgũmĩrwo nĩ mathĩna na nĩma maugĩte atĩ kĩhonia no kĩoneke ũndũ ũyũ ũngĩingĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni Wathuku.